Kwa ihinda rĩa makiria ma mwaka ũmwe, kambuni cia wĩigithia wa migunda ikoretwo irĩ haceke kumana na gũcoka thĩ kwa aguri, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na amwe a ene kambuni ici, kũhingwo kwa mĩhaka na mĩtaratara ya COVID-19 nĩ ikoretwo igĩtema itemi inene harĩ gũkundera gwa biacara ĩno, amu aigithia no nginyagia matwarwo kuona mĩgũnda. Kĩrĩria mwaka ũyũ, tondũ nĩho rĩu tweciragia last year 2020, mwaka ũgĩthira tweciragia corona ĩgũkua mwaka ũgĩthira. No tũkĩmaka mũno twakora January atĩ corona hatirĩ handũ yathire, yarĩ o hamwe na ithuĩ. Nĩyo yarĩ challenge itũ number 1. Akiaria hĩndĩ ya kũheana taitũ kũrĩ amemba arĩa makoretwo makĩigithia, mũrũgamĩrĩri kambuni-inĩ ya thamani mwena wa Juja Ken Gushu augĩte namba ya aguri ĩkoretwo ĩrĩ thĩ makĩria kũringithania na mĩaka ya hau kabere mbere ya kĩng'ũki, no ningĩ akauga kũrĩ na mwĩhoko wonjoria ũyũ nĩ ũgũcokereria. Na moritũ ma mĩethere andũ nĩ metĩkĩrĩte na magatua itua atĩ nĩma nĩ gũcenjetie na mũtũrĩre nĩ ũcenjetie. Corona hatirĩ handũ ĩrathiĩ, we nĩwe wagĩrĩirwo kwĩ-adjust. Nĩ ũndũ last year andũ nĩ maheanaga excuses, kwĩna corona nĩkĩo itaraigithia, nĩkĩo itararĩhĩra mwana thukuru. Nĩ ngenete ndambĩrĩirie hĩndĩ ya COVID, nĩguo twacigũrire, nĩguo ndagũrire yani, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mandwarĩte wega. Gushu no ahithũrĩtie atĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũigithia, ikinya rĩrĩa gwetete rĩa bata kũrĩo, kuona kaingĩ andũ akũrũ nĩo makoretwo makĩgũra ng'ũndũ. To thaa ici cia mbeca nyingĩ no ireme gũthiĩ, no tugaga mwanjio mũru nĩ wa itimũ, ikinya rĩu rĩmwe rĩa ũmũthĩ no rĩhotithie mũndũ gũkinya harĩa arenda rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.